wehera njĩra-inĩ ya ũrĩa andũ aya maroiga ikarai thĩ. Ũguo andũ aya ũrĩa marĩkwĩraga ũgeka guo. Waga kũmathikĩrĩria maguta meheragĩra mũndũ ta Saũlũ. Wona waikara namo ũgũthiĩ ta Daudi. Daudi nĩarũire mbara nyingĩ na nĩahotanire. Karibu sana warĩria andũ aya. Coke ya Jidiko nĩtũramũhe nĩgetha gũtware Uganda. Ucoke kũrĩa gwĩ gĩtungati. Na nĩtwetereire mũno Karau. Tũrorete maiciria maitũ mothe maitũ marĩ o kũu. No nĩ ũyũ harĩa mekuma thiĩte kũrangĩra na gũthondeka maũndũ mothe. Ngai akũrathime. Welcome. Matikĩmũhũrĩra rũĩ wega. Karibu sana. Andũ aitũ a Gĩthũrai, Kiambu yothe handũ ya rũma, Kenya itũ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tarora ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre we ũhana Ngai. Tamũrore wega wone kana nĩona Ngai. Tarora wega biũ. Tarora mũndũ ũcio kana nĩahana Ngai. Mũndũ ũcio nĩahana Ngai. Akwĩra ũhana Ngai. Kama kũhana ta ũcio wageithia. Njĩtagwo Mwaũra na ndi mwana wanyu. Na nĩndauga mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma na inyuĩ gũkũ kanitha-inĩ. Na nĩndĩmũtĩĩte mũno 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 mũno. Na nĩndĩmwendete mũno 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 mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra andũ aitũ ndĩraigua ndĩna calling thĩinĩ wakwa wa gũtungatĩra mũingĩ, tondũ nĩndĩroreire maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na ngonora maũndũ marathiĩ na kwaria ũhoro wĩ wa ma, maũndũ matirathiĩ wega. Mbia cia mũingĩ nĩirahũthĩrwo gũtagĩrĩire na andũ nĩmatongorio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ atongoria ngũrani ngũrani. Mũthenya wa ũmũthĩ mbere wanyu nyambe ndĩmwĩre maũndũ matatũ. Ngĩũka gũkũ nĩndĩratũmĩtwo wĩra nĩ gĩtungati. Gĩtungati nĩwe mũnene witũ wa kĩama na nĩwe His Excellency Rigathi Gachagua. Na nĩekũnjĩrĩte ndoka gũkũ ngĩirie andũ a Gĩthũrai. Andũ a Gĩthũrai nĩmwageithĩka? Na ndaima haha nĩndĩracoka o Karau. Ndaima ndaire o Karau. Gĩkũndũ gũgũtirĩ hau. No agĩcambia gwitũ. Ndirĩkĩtie. Gĩkũndũ gũgũtirĩ hoi. Ũngĩakĩra gĩkũndũ gũgũtirĩ hoi. Gĩkũndũ gũtigũthaka. Gĩkũndũ gũgũtirĩ ũtonga. Kĩrĩa tũtarĩ raici. No MP wao Karau. Na niĩ ndĩ mbere wanyu tondũ twĩ kũrĩa ithuĩ no twĩna ũmwe witũ wĩtagwo Kamau Ngotho. Inyuĩ mwĩna ũ? Inyuĩ mũrĩ a Kamau Ngotho? Aya mũratwarora mĩtandao-inĩ andũ aitũ a kũrĩa Nyandarua ona Gĩthũrai yothe ĩrauga nĩ Kamau Ngotho na kĩama kĩa DCP. Nĩmũratũhoera? Nĩmũrehoera? Nĩmũrahoera gĩtungati? Nĩmwenda DCP hote? Rekei ndĩmwĩre mahinda ma kũhota nĩmarakinyire. Reke tuge atĩrĩrĩ, andũ magacoka mũciĩ makaiga nĩtũraugĩte atĩa. Ona mũgĩthiĩ ũthoni-rĩ andũ nĩmacokanagĩra ta bamĩrĩ makauga atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkauge atĩa. No mwende tũnyitane ta bamĩrĩ? Bamĩrĩ itũ ya Kĩrĩma. Nĩngwenda kũmenya bamĩrĩ ya Kĩrĩma nĩmũka tũnyitane nĩgetha keki ya bũrũri ĩkĩgaywo tũthiĩ twĩ hamwe, itiguo? Nĩmũkwenda tũnyitane? Arĩa mekwenda tũnyitane moko guo, acio marenda tũnyitane. Thank you very much. Niĩ njiarĩirwo Thĩka handũ hetagwo Biafra na ngacoka ngoka University ya Nairobi ngathomera mathabu. Koguo niĩ thomeire mathabu na ngacoka ngaruta wĩra gũkũ Nairobi, ngaruta wĩra Kiambu na thaa ici biacara ĩrĩa ndutaga nayo ĩ haha Rũirũ o hau Kimbo Kiambu.
niĩ thomete mathabu na ndĩrokire kũria wĩra wa gwĩka mathabu makia tondũ matirĩkwo wega. No wone wĩra ũcio wa kerĩ, aha mbere yakwa ndĩna kanyamũ kandĩkĩtwo D. Gĩkĩ nĩ kĩama gitũ na ithuĩ wĩra itũ nĩ gũthikĩrĩria ground, na niĩ haha njũkĩte kanitha ũyũ njũkire gũthikĩrĩria ground. Mũtungatĩri, nĩ thengio mũno nĩ kũhe opportunity tũthome na inyuĩ. Nĩndoka ndĩ mũcerere no ndinathira. Niĩ mandateng'era kuma Karau njũkĩrĩ Ng'ombe kũgĩa na mũcemanio wa kĩama, tuma na andũ othe kuma Gaceri kũrĩa Kĩrĩnyaga, Mũrango, ona Kamaina Kamanda, Mwathi, Sofinga, everybody mete kuma Sisiri, Kariuki, na nĩnjũĩ marathikĩrĩria harĩa marĩ. Na kule kwenda nĩtũraticĩka kidogo tondũ niĩ nĩndĩrona nĩtũkũhota na no tũkũhota, no nĩtũraticĩrwo na security. Marabarabara nĩhingirwo, nake nĩmaumĩte kũrĩa maumĩra makenda gũticĩra maica. O enyewe rĩ marĩ o thirikari-inĩ ĩyo na gũtirĩ mũndũ wa moririe. Rĩu ithuĩ rĩ o rĩrĩa twagĩthiĩ gwĩtia witũ maragĩtũria kĩ? Siasa ti mbara, siasa ti mbara. Ona megũkwa mararũgama MP na MCA ndĩramera siasa ti mbara. Andũ twambe twendane, mũtingĩthiĩ andũ matarĩ handũ karĩko mathiaga kũhũrwo. Andũ twaimba itũrĩkanĩre thirikari no ĩho kũrĩa iria ciarĩ nyingĩ mũno ciĩkĩte mwena wa Kĩrĩma, no ithuĩ nĩthuĩ tũtindĩkĩtwo mũno tũkahinyĩrĩrio tũgaikio harĩa riko tũgatindĩkwo. Wathiĩ kwaria ũkegũkire. Niĩ ndĩ mbere wanyu ndĩna kĩrĩro mũno, nĩnyandĩkĩte ciana nyingĩ mũno makĩria macio mũhunjia arauga ndĩna makĩria ma ciana 11,000 andũ arĩa ndĩrandĩkĩte 11,000, no biacara nacio nĩcokire thĩ mũno. Rĩu tũonio macukĩte magacikatinanga 7,000 rĩu. Ndĩrakena mũno ndĩna andũ aingĩ kũu, no kĩrĩa kĩramakagia nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici nyandĩkĩte rĩ nĩ thomu. Nyitaga CV ciao ũkona diploma certificate, ũkona gĩcunjĩ kĩa 95 andũ aya nĩ athomu. Aciari aitũ nĩmũthomithĩtie, nĩmwendetie saluni na mũkendia tũtuka, mũkendia iria, mũkehũrithia biacara ya ũhũra, mũkendia cereal, ũkaumĩra thoko, mwana agathoma. Na gĩkeno kĩa mũciari wothe nĩ hĩndĩ mwana wake ona gwakoroka. Ona ũngĩkorwo na mbeca cigana atĩa mũtungatĩri, Bishop ona ũngĩkorwo na mbeca cigana atĩa, mwana waku atĩ na gwakoroka ũkorwo na maithori ngoro-inĩ yaku, ona ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ. Ndoka kũmwĩra atĩrĩ andũ aitũ, no nginya to make a deliberate effort ya gwetha ciana citũ mawĩra, na nĩyo clarion ĩrĩa ndĩ nayo ya kũrehe iganda kũndũ gũkũ Kĩambu, tondũ tũngĩaga kũrehe iganda kũndũ gũkũ Kĩambu gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Mwĩ tayari tũrehe iganda? Mwĩ tayari tũrehe iganda? Na iganda itirehagwo na kanua. Mũndũ nĩaime haha athiĩ arĩa makoragwo na mbeca mena mbeca nyingĩ nginya gũtũkĩra, nĩmoke gũkũ ũmanengere opportunity, nĩmanengerwo tax holiday, mathondekere barabara, mekĩre thitima na maĩ, mere ona nĩ watũrĩhe tax. Andĩka ũyũ ĩ no mũrĩhe nĩekũrĩha tax. No rĩu rĩ kambuni ndĩrĩ ho na mwandĩkwo ndarĩ ho, bũrũri tũgũcoka tũrore nakũ? Tũrahĩtũkirie 4.8 trillion shillings thĩinĩ wa budget ya Kenya, no gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ mbeca icio kiumanaga na taxes. Andũ marĩha taxes, nayo taxes yonekanaga andũ maruta biacara na mathondeka baita. Rĩu biacara cia gũthondekwo gũtirĩ, baita ĩyo gũtirĩ. Rĩu bũrũri ũbokacĩte na gũkomba mbeca kũrĩ World Bank, na andũ aitũ harĩa mbunge tondũ matinahotana na maikarĩtio ũguo handũ makore gavana arĩa mekuo mamere haha tũreka wega, no ũragirĩrĩria biacara ciĩkwo ciana icio cione mawĩra. Makirĩtio ũguo no kũhĩtũkia mawatho moru ma kũhinyĩrĩria biacara. Koguo nĩ ngũria kinya arĩa othe me itĩ-inĩ thaa ici, tigai gweterera 2027, cokai mbunge, cokai cirĩro-inĩ, ikarai thĩ mũthondeke mawatho mangĩteithĩrĩria biacara. Akorwo ti ũguo ona 4.8 trillion icio marathiĩ kuga tũtigũciona, no tũkombire World Bank, na World Bank yatũkombithia mbeca no nginya ĩtwĩkĩrĩre other taxes more, ĩtũrĩhie mbeca nyingĩ. Wĩra wakwa cukari ũraimaga 250 ugume ciki 400, tondũ no nginya bũrũri ũthiĩ na mbere.
Koguo no nginya tũngĩcoka Barakinyo twanjie thĩna witũ harĩa ũmwe wĩcindano ya harĩa mbunge itũ ĩrĩa nene cindano ũngĩ ũrĩ kaunti. Andũ aitũ nĩmũcagũranaga. Haha nĩndĩrona andũ marenda kũrũgama MCAs na mwathi mũria MCA mũmũrie tondũ woka kũgĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũyũ wĩra wa MCA. Wĩra wa MCA nĩ gũkũrũgamĩrĩra wega mũcagũra, wĩra wa gũthondeka mawatho na wĩra wa oversight governor. Most of the MCAs are doing now, most of them, not all of them. And let me make a disclaimer, not all of them. Matu ikile ako magila gawana dudo. Gawana uga tuikia tia o, gawana uga tuikia tia o. Ushunu wana. Mundu ina hinya. Niesa kuko ni mwingi na akithio na Bible. Mundu yuri. Niekire kuri ai. Agi hii maundu maya magito. Tuikona na tukakadini. Gasini kari yosiki gila tuna matano. We Kakamega. Kana kiribi kana Mombasa. No ya wakia burale hakiri nyanya neki. Tusoke tuigane ni tunaruta pesa nyingi mno Kiambu at the expense of you. When you are here ndio nera ndo yake mahekirwo pesa. Maundu nimo twenda kureka tabuni. Muthikituka ni try for the five. Githura yisi ciothe guku mwiki mwihoko ati guku gutire level 5 hospital. Eya wako na guku ina andu ingi. Nini mwerekeye agatuteithia tuone. Guku no kinya ukagera level 5 hospital guku. Nawe kunuko ugeuka wali mugai. Yetu anima menyaga ma. Nyumba isika ya ndugu na huko iguru. Guthondekero tusiwa laini guku ciana ciothe kwa kugerani. Giko giki giki guku ni. Na hilo kiruto. Furoni hili uyu witu, let me tell you something. Ni turari makine ma 24 billion county. Previous years, ni wako makine ma billion 21. So miakena Kiambu County government has received more than 80 billion. Billion mirongo inana. Siku cia Githurai. Kiuria giakwa. Siku cia Githurai mutungatiri. Billion 80 cia Githurai. Na mutika kunyita mundu mbaru nundu uria araria wega. Mahinda makwa tukisagura mundu na wina mwana munini hau. Aya ndio mara barabara maka demonstrate. Aya ndio maigiria hindi yake baki tu. Na githomo gia tu. Ndio na miaka 23. Aya ndio Michael James. Na matira maka tondu mundu ndari wira na ni mwana wa ndari wa muthomithia mundu atuikite hopeless no kinya ciana icoke cinengere hope. It is a high time tunengere ciana icio hope na tiakanwa tunyitane turi othe tumenye tuguka andu aitu andu a Kiambu ciana icio cione mawira tokuina atini weshimwa ndo gatwethera wira nie ndira tobe twandikane na inyue MOU ati ugeka oh no ciana icio cione mawira ugeka oh no tugie thibitari ugeka oh no tugie barabara ugeka oh no wabatilie biashara zetu andu itu. The high time is now. Na MP maitukinya thirikari kutoka kwina MP komine gutire waragia na gavana oyo wiku uko MP matiragia na gavana nani utorete kaunti naku abana ikariti omudagia na mundu na mamu iro ro gutono ni kwa kethamire leo nyuri ni murasaba etagwo nduma wabiro akipigana nyasi kumia leo ni makiroire ona tutiramo na mezamani ya DCP na leo getuteithia niko ligitito hondo na goko leo yake ikatirwo leo sio katolole na ku tomeno na twemene nimukomena ku mumeno na mwemene wabe yende nikata mundu akuna kile gitio turahage to gitio kile na mundu tugitio kula katugiaga bata oile ya githurano niturona kala utwikuria ikondoro gasi gasi dalikuo unaita sikuo we sikuo ona ithuĩ no kwenda tũnengerwo indo icio no tũtikarĩrwo ciĩ handau twĩthũkũmĩre tondũ twĩna moko na twĩna kĩo ĩtiguo twĩthondekere indo citũ andũ tũngĩikarathi nĩ njũĩ mũrĩ na mathĩna maimĩte haha magakinya Timbuktu ti thoko nĩ kwara thoko mwĩnayo mwĩna thoko barabara nĩ ciathondekirwo thibitarĩ kũrĩ ndawa nĩ mwĩna gũtirĩ kana niĩ koguo
akauga atiriri bilioni 84 ri cia Kiambu ri cia Githurai ciri ha riu nanie ndirokire na njitagwo Mwaura na ni undu wa mathina macio mothe ndirokire kumwaura mathina macio. Those many words na ciugo icio nini utungatiri nie iranjirite njuke na ndoka ihenya na ndathiĩ hangĩ na thiĩ hangĩ nĩguo andũ a gũkũ nĩ maũndũ mangageithia gĩtungati Gĩthũrai nĩ maũndũ mangeithia enda kuona maũndũ mangeithia rĩu rĩ ndikĩra kanyamũ kanini ndoka nako haha ona ndengerete he haha mũndũ ũtengerete mwaigua nĩ Mwaura yakĩgĩthi kahora na nĩ mũĩ atĩ mũndũ ũyũ ekũrutĩte mbeca ingĩ gũkũ nĩma Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Venerable, thank you. Ndungata ĩyo nĩyageria kuma Olkarau, gwitũ nĩ Olkarau tũramenya nĩkuo kwĩna tũtarũ ũndũ kũu nĩ twĩna mĩtũngi ya gasi na ciothe nĩ ciũke na ona nginya thamaki kũrĩa no tũraciona tũramenya mwĩna wĩra mũnene. Asante sana na ti hakuhĩ nĩ atũhe ciringi cia Kenya 1,000, 5,000, 8,000, 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100 mũmoyo na tondũ nĩ njũĩ na kũo kĩgongona ndagĩtigagwo ũkakĩaragana pastor witũ kĩaragana Kai ujo abarikiwe abarikiwe iwe na tondũ nĩ tũĩ nĩ arĩ ũkatane na ihenya ũyũ nĩ tũretĩkia atĩ makanitha maitũ nĩ kũmanyitĩrĩra na toro ũguo nĩ tũgũtindĩkana hamwe nake keithia rĩngĩ niĩ ndagĩthiaga amani. Hallelujah. Mother nĩ mũigua tarĩ na kĩoneki ndakwĩra ũyũ mũngĩikara thĩ nake ũguo no akũrie tairo ĩno yumaga kũ na akwĩre no tũthondeke no akũrie kĩratũ gĩkĩ gĩthondekerwo kũ na akũrie no tũthondekere kũndũ gũkũ nĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩnene mũno na nĩ tũkwendete mũno. Ngai twakũrathime na tondũ Venerable ndingĩenda ndungata ĩno yuge ũtagwetete kiugo ngwenda ũgwete kiugo kĩmwe na nĩ ndĩretĩkia atĩ aikinya Olkarau maũndũ na arĩkia waheshimiwa othe na nĩ gũkũ nĩ megũka nĩgetha magwete kiugo kĩmwe na nĩamenya Olkarau tũhĩtũke igana kwa igana. Thengiũ mũheshimiwa, nĩ ngũcokia ngatho nĩ kũnyonera mweke na kũnyonera kĩhoto o kĩmwe. Ngai akũrathime. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Mwathani arogũtongoria njĩra-inĩ ciaku na kũrĩa kwĩndumaga kuonagia ũtheri na Ngai atongoretie andũ ake matihotagwo. Ũrirai mũheshimiwa Mwaura na thengiũ. Ngai akũrathime. Atumia Mwaura igani amũĩ Mwaura igani oĩkĩ oiga aciarirwo nĩ mũtumia akĩrerwo nĩ mũtumia na agĩkena akenagio nĩkĩ atumia mũtikĩmugĩre ngemi athuri Mwaura igani amũĩ tondũ rĩrĩa atumia marĩ kũrĩa gũciara na wathuri matigĩtwo magetha indo cia kũmuohora nĩgetha ndagagĩikare mataneti. Athuri ugĩrĩriai rũrũmĩriai. Ngai akũrathime. Asante sana kuchelewa. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Rĩu rĩ wakamwĩra kaba nĩ gũgĩthiĩ rĩ ndũmumagari ena angĩ maraingĩra